Nĩ magana ma onjoria kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ Nairobi maumirĩte barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi magĩteta. Onjoria cio kuma thoko-inĩ cia Gikomba, Kamũkũnji, Nyamakĩma ona Luthuli marateta atĩ honge citiganĩte cikoretwo cikĩhithũkĩra nduka ciao na gũkua indo, cikiuga atĩ indo iria onjoria cio marendia nĩ cia mathara, ũndũ ũrĩa onjoria aya mareganĩte naguo. Na hizo mzigo wanasema kwamba ni fake zi whatever. Wao ndio wameruhusu China. China wenyewe ndio wamekuja hapa wanatumaliza biashara. Sasa hiyo wanaruhusu mpaka wa China wanakuja huko wanatembea vijijini. Ule mchana anakuuzia kitu from China. Ukipanda ndege, ukifika airport na amefika airport. Sasa unashindwa. Amekuzia. Ikifika Mombasa, mtu mmoja akipatikana ameleta kitu mbaya, wanachoma container mzima. Haizi kuambia shida ya kiatu ni nini? Sijauzia mtu kiatu ikamuma. Sijauzia mtu nguo ikaenda akaniambia eti anaumwa na mwili ama pata ugonjwa wa ngozi. Oho marauga atĩ marĩhi ma kũrekereria mĩrigo yao mongereirwo maita matatũ ma ũrĩa mararĩhagio hau kabere, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmahinyĩrĩirie na njĩra nene. Kera ĩgatũhera ĩtũhaicĩirie kuma 30 nginya 50 na nĩ roni na nĩ ũrenda kwendia. Na indo citũ cimenyerwo tondũ andũ aingĩ atuoya maroni tũkagĩra indo China na twagĩra China cigoka igacinwo. Rĩu nĩ bithi mũndũ ekũrĩ haĩ kana kũrĩa mũndũ ekũrĩa kana na indo nĩ ciacinwo. Andũ acio maracina indo Mombasa maracina tũkatoni twĩrĩ. Icio ingĩ ciothe igacokio container-inĩ igathiĩ ikendio kũu na njĩra cia ngungo mũkahenio atĩ indo nĩ gũcinwo ciacinwo. Rĩu andũ aya nĩ andũ aharu. Agũri arĩa megwĩkinyĩtie kũgũra indo nduka-inĩ cia onjoria aya mwena wa Kamũkũnji onao nĩ mahĩngĩcĩkire kumana na mũrũrũngano wa onjoria aya tondũ makorire nduka cirĩ hinge. Sasa mimi mwenyewe nimetoka Embakasi nimekuja yani kutunua mali huko. Sasa nakuta yani kila mtu anang'ethia kutu huko. Tarĩu guothe nĩ kũhinge na tũũkĩte kũgũra na tũkumĩte kũraihu. Maduka yote ona zimefungwa. Na sisi kitu imeendelea. Nĩ marahinyĩrĩrio na rĩu rĩrĩa mahinyĩrĩrio ithuĩ nĩ ithuĩ tũraumia. Ta ithuĩ rĩu mahacũra. Tondũ ta rĩu woire mbeca handũ thire woya mbeca handũ era mũndũ agũkombere hwainĩ nĩ wetereirwo twere. Igeria rĩa onjoria aya gũkinyia mateta mao kũrĩ rũhonge rwa kũrogota magoti KRA, wabici-inĩ ya mũnini wa President William Ruto na ona ciikaro-inĩ cia mbunge nĩ rĩringire ihiga thutha wa mũrũrũngano wao gũtharario nĩ borithi arĩa mamaingatire na tear gas. Tũrĩ ahũre na tear gas, tumakĩara tũhũrwo na tear gas. Sasa hivi wametutupia tear gas na hii tear gas ndio tunalipa ushuru. Sisi tunalipa ushuru wanatupia tear gas. Kwa hivyo tunataka haki yetu. Sisi hatujakuja maandamano ya kuharibu vitu. Tumekuja maandamano ili tusaidiwe haki yetu kwa sababu tunateseka. Watoto wetu wamefukuzwa school fees, nyumba tunafungiwa, tunaishi maisha ya shida na tunafanya biashara. Tafadhalini tunaomba serikali mtusaidie na ni asante. Na tunaomba waache kuchoma vitu zetu. No ona kũrĩ ũguo makaya mao nĩ mamũkĩirwo nĩ seneta wa Nairobi Johnson Sakaja na seneta wa Kwamũrwo Millicent Omanga arĩa mamerĩire gũkinyia makaya mao kũrĩ honge iria cigũtanyĩtwo. Maina wa Wairigi, Inooro TV.